Library-inĩ nene mũciĩ wa Naikuru nĩ kwa arimũ aya magomithanĩtio kwamũkĩra mathomo megiĩ ũhũthĩri wa kompyuta na mĩtambo ya kũgacĩrithia mathomo ma CBC. Nĩ maeneo manene mũno ũrakora andũ a kũu matirĩ marahota kũhingũkĩrwo nĩ maũndũ maya ma kompyuta. Koguo arimũ aya rĩ mahetwo ũteithio ũcio rĩ nĩ marahota kũbundithia na mahota gũkinyĩra ciana ciao kwa njĩra ĩgwete. Arimũ aya magĩthingata thirikari kwandandũra mũbango ũyũ nĩguo kuongerera namba ya arimũ nĩguo gũtigĩrĩra mũtaratara wa CBC nĩ wakinyanĩra igana kwa igana. Changamoto cia digital materials iria tũbatie kũhũthĩra macukuru no nakorwo nĩ iria ciĩkuo they are not enough, ũguo citingĩhota gũcover quite a number of ciana iria tũbatie gũcover. Tani aitũ aingĩ o ũrĩa kwahoteka maheo ũgĩ ũyũ wa kũhũthĩra kompyuta. Tondũ tarĩu arutani 156 nĩ anini mũno tũkĩgerekania na Naikuru kwĩna arutani makĩria ma 12,000. Tukwenda mpango huu uthie na mbele. Tunaendelea kufunzwa na kuwa sharpened vizuri jinsi ipi ambayo tunaweza tukafanya ili kuweka ICT katika mafunzo yetu ya CBC. Ona kuhana ũguo arimũ aya magĩthingata thirikari gũtigĩrĩra mathukuru maicaginĩ marĩ na mĩtambo ya kĩrĩu ũndũ ũmwe na irathi kinyanĩirie ikĩro. Na thirikari ĩngĩoya ikundi ta ici mapatine nao nigetha tuhote gukinyira arutani aingĩ mũno makĩria nigetha ciana citũ kĩrathi cigie na ũgĩ ũcio wa kũhũthĩra mĩtambo ya kompyuta gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe magĩrĩire gwĩkwo na kompyuta. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.